Karibuni sana, nĩ ngatho mũno mwĩroreri witũ. Na rĩu ihinda nĩ rĩrĩ thaa ithatũ hĩtũkĩtie ndagĩka 8, ndĩna Gũtonga family thĩinĩ wa studio. Ngatho ĩno niĩ nĩ ndĩmĩendete personally nĩ tondũ wa andũ ũrĩa amomagĩrĩria na mũndũ wothe ũheana. Nĩ mũkũririkana Mathayo ndĩmũthomeire 5, ndĩmwĩrire mũndũ wothe ũnyitagĩrĩra mũndũ nĩ agetwo mũriũ wa Ngai kana mwarĩ wa Ngai. Ĩyo nĩ Mathayo 5:9. Wangeci wa Kariũki nĩ oĩkaine nĩ tondũ wa ũrĩa anomĩrĩria andũ. Andũ ona mangĩriganĩrwo nĩ maũndũ maingĩ, at least nĩ moĩ nĩ tũgũtonga in Jesus name. Good morning. Good morning, how are you? I'm very fine, thank you. Good to see you. Good too. To see you, darling. Nĩ ndakena. Wow, a long time. Long time. Ngoragwo harĩa thĩinĩ wa social media ngĩona wĩra mwega ũraruta. Glory to No rĩu wĩ hapa kwa hapa. You know, Yes. you know. No ile maitacemanagia. Nĩ ma. I remember rĩrĩa rĩrĩa ndaumaga, rĩu ndaumaga gũtangatha. Rĩu officially rĩ, from morning nĩ ndagũtigire wĩ kairĩtu kanini. Rĩu ndĩrona wĩna indo, wĩ Mama. mũndũ na Nĩ ngakena. Nĩ indo itũmaga mũndũ aimbe. Nĩ na gũkena. Eh, we nĩ wagĩcigĩa mũno. Wagĩcigĩa mũno. But you look amazing. I thank Jesus. Na nĩ twakena gũkuona. Thank you. Na nĩ wendetwo nĩ andũ. Ground hiyo hiyo nakwambia for sure. Ndũ niĩ nĩ thiaga ground. Maita maingĩ ũkora ũkũ gathiĩ Dubai ũguo. Rĩu ground rĩ, wĩ mwende. Ngai arogocwo na nĩndanyiha nĩ kwendeka. Nĩguo. Ithe ti Ngai ũheanaga kwendeka? Nĩma nĩwe. Ngacokia ngatho na nganyiha. Mũthoni, nĩ ndakena nĩ gũka. Nĩguo. Yes. Asante sana. Right. Na nĩ twakena kĩmageithie mũno mũno. Kiugo nĩ ndakwĩra tũĩ Gũtonga family na ũrĩa Jesus name. wanomĩrĩria andũ. Right. Ĩ, kĩu tu nĩwona kiugo kĩu weraga andũ. Maita maingĩ ndonaga andũ comment-inĩ makauga, "Ngai, nĩ niĩ ũrarĩria ona niĩ wananjarĩria." Glory to Jesus. Na ngĩkwenda mũno mũno mũno. Nĩguo. Nĩ handũ waririe mĩario ngĩuga, "Ĩ, githĩ nĩ kũrĩ andũ matetagĩra andũ ona matamoĩ?" Rĩu rĩ, tugaga twendaga gũtũkia Jesu. Nĩ ma. Na ona tũrĩ oru, tondũ tũrĩ oru rĩ, nĩ twendaga gũthiĩ na nginyo ciake, tondũ nĩ akenagio nĩ arĩa mahana take. Koguo ona twagwa twĩribaribaga tũkamũrũmĩrĩra ihenya, tondũ Jesu nĩ wendo. Nĩ ma. Ingĩgĩkwendithĩria ũru rĩ, nĩ ngũkorwo ngĩka take? Aca ma. Nĩkĩo hoyagĩra andũ othe wega. Nĩguo. Right. Asante sana. Ndũkĩgeithie mwĩroreri ũcio kwendete mũno. Nĩguo. Na nĩgetha tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe rũcinĩ thĩinĩ wa ndereti. Karibu sana. Asante sana, mwĩroreri. Ngakũgeithia rũcinĩ. Ngwĩciria kamera yakwa nĩ ĩno ĩ Nĩ haha. ĩno. Ĩna professor ũyũ. Ngacokia ngatho, mwĩroreri, nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ nawe, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe muoyo na gũtũkinyia gũkũ kwa Mũthoni nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma maũndũ merĩ matatũ. Oh, Niĩ yes. ha marĩtwa njĩtagwo Wangeci wa Kariũki. Ngoragwo ndĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya maguta arĩa ĩtagwo Fetch Organics, na ndĩmwĩraga no tũgũtonga in the mighty name of Jesus. Ndũkaneire na ndũkanemene, gwitũ gũtikĩrĩ o Nyandarua, Mũthoni. Ĩ, nĩ ma. Right. Kũrĩa ngatha. Nĩ. Ĩ, na niĩ ndangĩthiĩ gũtiki maratathi-inĩ ma ballot rĩ, nĩ ndarĩ interested kũmenya rĩa Nyandarũa rĩ wĩha. Oh my God. Wĩha. Ĩ, tondũ Oh my wĩra nĩ God. ndonaga no ũkime wega. Nĩguo. Kana nĩ ihinda rĩtakinyĩte? Rĩu rĩ, andũ nĩ meciririe ũguo. Ona rĩrĩa ndarũgamire wĩra, tondũ ndambire kũrũgama wĩra, no ndarũgamire wĩra andũ ihinda rĩu rĩarĩ rĩa gĩthurano. Na nĩ ngoragwo ndĩ very interested na gwitũ Nyandarua, tondũ nĩ gũkoragwo na mathĩna maingĩ. Na ndĩna history we kau nĩ tũrĩaria mũthenya ũngĩ angĩkorwo nĩ ũrĩhe chance. Tũgũkũhe No mũno. ndiarũgamaga wĩra ngorwo ngĩthiĩ gũthuro kana gĩthurano. Ndarũgamaga nĩgetha thiĩ na mbere na kwambararia kambuni ĩno ya maguta, tondũ nĩ hĩndĩ yakoretwo gekana karakũra. Na ngĩona tondũ ndarĩ na past ya kwambĩrĩria biacara ĩkagwa nĩ ũndũ wa wĩra rĩ, ngĩona it is now my time to take a bold move ya gũtiga wĩra nĩgetha ndere kana gaka, nyone harĩa gagakinya. Ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩretigĩra mũno gũtiga wĩra ũyũ wa kwandĩkwo, tondũ kamũcara gakoragwo kahana ndawa, nĩ ndawa za kulevya. Rĩu ũiguaga nĩ ũgũtiga ũkainaina. Ngiuga kama mbaya mbaya, na tondũ ndoraga Ngai, nĩ ihinda rĩa gũtiga wĩra nĩgetha thiĩ ngarere mwana wakwa. Nĩ Rĩu ma. andũ magĩciririe ndathiĩ gĩthurano. Politics No -inĩ. ngĩgĩgakinya hau rĩ, no ngakwĩra. Yes. Asante sana. Na nĩ ma tũkĩrigwo mũno kũrĩa wathiĩ, no tũkĩona gakenge rĩu gaciarwo. Na gakenge kau rĩu nĩ mwana ũrathiĩ. Ngai arogocwo. Ĩ, nĩ mwana ũrathiĩ. Ndorire Fetch to the world In na Jesus ngĩkena name. mũno mũno mũno. Ĩ, tondũ wagacĩra ngamenya ona niĩ nĩ ngũgacĩrĩra ho, na atumia arĩa maragunĩkĩra ho nĩ makũgacĩra. Reke tũrore transition ĩyo. Nĩ wauma wĩra na nĩ wambia biacara. Was it easy It to is make a not easy. decision It is ta ĩyo? not easy, by the way. And umenye ndakiumire rĩrĩa ndarĩ the peak at that time, program ĩrĩa ndarĩ nayo ya kĩroko. Nĩrĩo yakoretwo yambata mũno. Nĩguo. And there is also another thing. Gũtuĩka celebrity nĩ ta gũkorwo nĩ ta ndawa, nĩ ta ũkoragwo arĩ kĩũndũ. Nĩma. Rĩu wĩ haha ũgacĩrĩte, andũ othe nĩ makũĩ, nĩ ũraina, nĩ ũĩ na nĩ ũra dance Friday, nĩ ũra na nĩ ũramenya wĩra ũyũ wa gũtangatha ũkoragwo kĩheo nĩ gĩthumbũraga mũndũ. So it was a very hard decision I had to make. I involved a lot of people, no ngĩcoka ngĩmenya atĩrĩrĩ, Mũthoni, ndanarega gũtiga wĩra nĩ ũndũ wa guoya, na ngĩambĩrĩria biacara thiĩte handũ twathiĩte hĩndĩ ĩyo ndarutaga Keroche Breweries. Ah, ndarĩ wa ndekaga PR. Ngĩambĩrĩria ndĩ leave, ndarĩ na leave ya I remember 3 weeks. Ngĩambĩrĩria wĩra wa kwendia itĩ harĩa Kamakis Bypass. Do you know within 2 weeks nĩ ndathũkũmĩte 300,000? But now wiki ĩgĩkinya ya gũcoka wĩra, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, hĩ, nũgoka kũgũra gĩtĩ kĩu kĩngĩ? Ũguo nĩguo ngoma aririkanagia mũndũ. We ũraga gũthiĩ wĩra we na nũĩ ũrĩhagwo mweri kure kana kware, na rĩu rĩ haya nĩ wathũkũma, nũgoka kũgũra gĩtĩ kĩu kĩngĩ? Bas. I was not assured kana ngoma akĩhe kanya ga kuona we gũtirĩ mũndũ ũgoka kũgũra gĩtĩ ici 300 mathira, we nĩ wakua. So ngĩtaganĩria, ngĩthiĩ ngĩcoka wĩra, ngĩcoka ngĩetha mũirĩtu wa kwendia na bundi. That is the worst you can do from a startup business. Rĩu ndagĩcoka wĩra Nĩ rĩ, wehokera rĩu andũ nĩ angĩ. Ndehokera andũ. Andũ moka rĩ, when you are ũkĩendia indo cia mbeca nyingĩ rĩ, andũ mendaga kuonana na mwene. Magoka makauga atĩrĩrĩ, gĩtĩ ũrendia 150,000 kana 100,000? Makauga atĩrĩrĩ, na mwene kũ? No na rĩu ndirĩ ho. Ndũrĩ ho. Rĩu rĩ, tondũ gĩtĩ gĩkĩ kĩna baida rĩ, naya nĩ andũ rĩ, na no ũĩ agĩkũyũ aitũ ũrĩa mahana rĩ, moyaga wĩra ũcio makamwĩra, ndũkagũre gĩtĩ gĩkĩ, gĩtĩ gĩkĩ ũrenderio 100,000, no tũgũthondekere na 50,000. Nona so that is how I lost. Within time ngĩũka ngĩhinga wĩra ũcio and I regretted so much, no tondũ Ngai witũ nĩ aheaga mũndũ kamweke. Kwĩragwo atĩrĩ na Gĩkũyũ, mũciĩ wanagĩa bibi, ona ithire no ũkagĩa rĩngĩ. Nĩguo. Angĩkorwo Ngai anakũnyitithia kĩndũ, no Nĩ agakũnyitithia rĩngĩ. Gĩgacoka ona kĩmonyokete. Ona kĩmonyokete. Na ningĩ ngacoka ngera andũ atĩrĩrĩ, gũtonga gũtikoragwo mbeca-inĩ, gũkoragwo hakiri-inĩ. Mũndũ mũtongu hakiri, ona ũngĩmũiya rũciũ no agokĩra, tondũ gũtonga gwake gũtirĩ indo-inĩ kana mbeca-inĩ, gũkoragwo hakiri-inĩ ciake. Nĩma. Rĩu Ngai agĩkĩhe ka opportunity, ngĩambĩrĩria rĩu biacara. Rĩu haha rĩu nĩ tigũkĩambĩrĩria scratch. Ngĩũka ngiuma kũu Keroche Breweries, ngĩcoka gũtangatha, tondũ gũtangatha nakuo ũkoragwo tarĩ tarĩ muma. Ngĩambĩrĩria scratch, ngĩcoka rĩu ngĩthiĩ njambatĩrĩte, ngĩambĩrĩria kwendagia tũindo, tũbagi, tũkĩ kĩ kĩ. Rĩu ũguo nĩguo ndakire gũgĩciarwo maguta, maguta maya ma Fetch Ma Organics. Fetch Organics. Na ngĩandĩkithia kambuni. Ndandĩkithia kambuni rĩ, ndĩrĩ o kũrĩa hĩndĩ ĩyo ndarĩ gũkũ gwa Kameme TV. Ngĩandĩkithia kambuni, ngĩthonde maguta magĩthimwo. Rĩu ngĩona maũndũ no ũrakũra, mwana ũyũ nĩ akũrire, mwana ũyũ nĩ akũrire. Kĩroko njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ mũnene mũndũ angĩka wa morning show. You see, andũ maugaga atĩrĩrĩ, Mũthoni, we ũroka breakfast no ũhote gwĩka maũndũ maũndũ mangĩ. Gũtirĩ ũndũ mũnene ũngĩhota gwĩka, tondũ kĩroko gĩaku kĩambĩrĩria haha, maũndũ maku nĩ mathira. Ona ndirakĩonire wa recognize andũ arĩa mokĩraga tene a I'm telling you, rũcinĩ. it is not a joke. Ũgũkorwo wĩna mũkiuma wĩra, ũkiuma mũciĩ ũgoka kĩroko nginya thaa 3 kana iria umaga, ũgacoka ũgathiĩ ona kawĩra kau kangĩ ũrutaga kanini, ũkoragwo nĩ gwĩtindĩkĩrĩria mũno, tondũ ũkoragwo ũnogete. So ngĩona mwana ũyũ rĩ, ekũhana ta ũrĩa ũngĩ ndatigĩire andũ manderere makĩmũrĩa. So ũguo nĩguo ndanda decidire, now it is my time to go and do business purely, kure kana kana kware. gũkĩe. No, kana kware, no ngũthiĩ kũruta biacara. I really took time, ngĩ consult na Benjamin, producer wakwa, nĩ producer wakwa, Waku and he kũrĩa. is a very good man. Nĩ twakũrire nake. Koguo ngĩmũhũrĩra thimũ, ngĩmwĩra, "Benja, rĩu kũhana ũũ no ũũ no ũũ, nĩ ndĩrenda gũtiga wĩra nĩ tondũ wa ũũ no ũũ." Na rĩu my current producer etagwo Jay Muchai. We consulted and then I told my husband. Mũthuri wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we nĩwe ũkũ decide, na akĩkĩhe mataro, tondũ nĩwe warigiragia kũnyonia maũndũ ma biacara. He's a business person. Now I decided that I Full have time. to leave now. Ngĩgĩtiga, ngĩthiĩ rĩu kwendia maguta. Wow, na ũkoretwo kuo full time? Ngoretwo full time. Na rĩu tondũ wĩ ngobia nyingĩ rĩ, nĩ nguonaga ũkĩruta wĩra wa biacara, no ũtangathaga still, na no wĩkaga maũndũ mangĩ maingĩ. Wĩ mũtumia ngatha, wĩtagwo ngatha ya Nyandarua. Ngai agocwo. Na bamĩrĩ kĩrĩ o njega, kĩndũ kĩega nĩ kĩega. Nĩguo, nĩguo. Ĩ, bamĩrĩ thaka we. Nĩ Ngai. Ĩ, bamĩrĩ ya matũ, etagwo matũ. Etagwo matũ. Ĩ, nĩguo. Ĩ, matũ nake no akĩrorete andũ ake Nĩ mwega wega. mũno, nĩwe ũheaga thayũ. Ũngĩona mũtumia agĩkena na mũtumia agĩthiĩ na mbere, ũmenye mũthuri wake ndarĩ guoya. Atumia magũaga mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mena athuri mena guoya. Nĩma. Because mũthuri wĩna guoya angĩona mũtumia wake akĩrise, nĩ kũmũcokia mũcokagia Very thĩ. true. I thank God that Ngai nĩ aheire mũthuri yũĩ, mũthuri ũtetigagĩra. Ona ingĩ caine anyone kũrĩa igũrũ na nĩwe akenaga. So it has been easy for me. Nĩ njũĩ kũrĩ atumia ũngĩkona mũthoni mũtumia ta rĩu tuge atumia arĩa wonaga igũrũ, mena ngũbia nene, aingĩ matikoragwo na athuri. Ti kwenda matendaga athuri, nĩ gũkorwo macemanirie na athuri mena guoya. Ĩni, kana wathiĩ kumĩra ũkanĩkwo. Ũkagũthwo. Arabu nona social media ũrĩa cikoragwo, nĩ waĩri, nĩ ũrumirwo, nĩ wĩkĩrirwo, nĩ wĩrirwo, nĩ wekire atĩa, nĩ ũhũrirwo mbica. So ũngĩkorwo wĩna mũndũ wĩna gakoro kahũthũ kana mũthuri ũtangĩhota kũrũgama ta mũthuri, tondũ ti andũ othe makoragwo marĩ athuri, nĩ ũgũkorwo na thĩna kana nĩ ũgũtigwo barabara wĩ wiki. So nĩ nyihaga nĩ ũndũ wa matũ. Nĩ wega. Nĩ ũndũ wa kũnyenda. Nĩguo. Na ũhotaga atĩa kũ balance maũndũ maya rĩu mothe, kũmarehe mothe, ũkona nĩ ũrahota gũikia energy yaku haha wĩra-inĩ, family-inĩ na maũndũ rĩu maku? Ah, maũndũ mau no Ngai. The first strength that I have is Jesus, is my pillar, and anakorwo gũkũ, koguo nĩoĩ na rĩrĩa ngũthoma nĩ anyũmagĩrĩria na kũhe ũhoro ũcio wa kuga atĩrĩrĩ, no nginya ũrũgame na ithenya rĩrĩa ũhetwo. Mũtumia nĩwe wakaga mũciĩ na nowe ũmomoraga. Ũngĩona mĩciĩ mĩingĩ ĩmomokete, ũmenye nĩ mũtumia, either nĩ atirigirwo nĩ mũthuri akiuga nĩ ciaigana, nĩ ciaigana, kana onake akaremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Koguo niĩ kĩrĩa gĩtũmaga ndũgame nĩ Ngai, nĩ Ngai tu. Amen. Because I'm not special. Ona ndĩ mũru, ona ndĩ mwĩhia, ona ndingĩhota. So ingĩambia gũkwĩra atĩ nĩ 1 2 3 rĩ, nĩ ngũkorwo ngĩkũhenia. No nĩ gũkwĩra ũndũ ũmwe, nĩ atĩrĩrĩ, you have to prioritize. Ta rĩu rĩ, niĩ icera rĩingĩ ndingĩhota. Nĩma. Ta rĩu nĩ kũrĩ kũndũ ingĩenda gũthiĩ, ũkoraga magongona ta 65, nĩ hinya mũno ũnyone, nĩ tondũ wa rĩrĩ, ngũtiga mũthuri thaa cigana, thiĩ magongona 69, ciana ciakwa nĩ cirabatara, wĩra wakwa nĩ ũrabatara. So I decided that magongona mau maingĩ rĩ, reke nyambe njĩkagĩre magongona mau gwakwa, ngakenagia ciana ciakwa na mũthuri wakwa. No akorirwo nĩ very important. Ũngĩnyona handũ, nĩ mũndũ mũrata na onake nĩ akoragwo. You see, we live in a very evil world, a world of pretense, atĩ mũratinda mũgĩceranĩra inyuothe na mwĩthũ, ũgatiga kĩrĩa Ta menya nĩ ma. Ũgatiga kĩrĩa kĩ very important. Mũthoni, kĩrĩa very important nĩ ciana ciaku. Take time with them, but now twatuĩkire pretenders. Arabu nĩ mũrĩano, nĩ mũrĩano, o igongona nĩ rĩa mũrĩano, ũyũ arĩana agacoka rĩu ona rĩu ũyũ rĩu nĩ niĩ nani ndĩna igongona rĩngĩ ndĩ aya. Rĩu ndacũthĩrĩria rĩ, Na atĩ rĩu ndoka rĩaku rĩ, ndĩra expect nawe nawe nĩ ũke. ũgoka. Ĩtiguo? And that time you waste a lot of time. Ti ũru kũnyitanĩra, but prioritize. Niĩ nĩ nyendaga gũikara na ciana ciakwa. Mathaa makwa ma mũthuri wakwa na ma ciana ciakwa na ma biacara rĩ, nĩmo nyambaga kũgayagaya, na harĩa hahotekeka rĩ, ngathi kũrĩ arĩa njũĩ nĩ manyitagĩrĩra, na ti hĩndĩ ciothe. So that is how I've been able to balance. Ũgakĩ balance mũciĩ, ũka balance ciana, ũka balance arata na biacara yaku. Asante sana, karibu, na nĩ ũratũmĩrĩria mũno. Na rĩu biacara ihinda-inĩ ta rĩrĩ, tũcoke biacara-inĩ kidogo. Ah, nĩ ũrona ũrĩa andũ marakaya, na ndikĩũĩ kana winaga rũrĩa rũrainwo. Ĩ, nĩ kũritũ. Nĩ kũritũ, Ti aca. kwega. Ĩ, biacara thaa ici, ehe. Mũndũ agethaga. Ũngĩkorwo wĩ wa gũthoma Bible, nĩ ũkũmenya ũrĩa Ngai augĩte. Na Ngai, Bible nĩ Ngai, nĩ kiugo kĩ muoyo kĩa Ngai. Nĩma. Na ũngĩrũmĩrĩra rĩ, ndũngĩnyitana na rwĩmbo rwa gũkũ thĩ. Ngoma endaga gũkuonithia nĩ kũritũ. Nĩguo. Nĩgetha uge nĩ kũritũ, ũtũre na ũritũ ũcio. Oh, yes. Na watũra na ũritũ ũcio rĩ, ũgũtũra ũmblĩmagi Ngai. Ũkonaga Ngai ta akũmenire. Nĩma. No nĩ rĩrĩ, Ngai aheire andũ ũhoti wa maũndũ mothe, Mũthoni. Let me tell you, for example, tũkoragwo na ithĩramu, tũgakorwo na ahĩndĩ mahoyaga ng'ombe, tũgakorwo na Christians. Oh yes. No kuraga guothe. Nĩma. Nĩ tondũ Ngai ndaroranagia no ekũrathima kana no atekũrathima. We are not Nginya kwa blessed. mũrogi no kũraura. Yes, we are not blessed because we are Christians. Kana onawe noguo kũhana, ndũrathimagwo tondũ nĩ ũhoyaga. But now nĩ tuoire ũkristo na njĩra ĩtarĩ njega. Andũ matũraga kanitha-inĩ mahoete, na nĩkĩo ndĩrauga kanitha imwe nĩ kakara kwanza cingĩhĩte mũndũ rĩu kaba kwĩmenya. Oh yes. Kanitha irahingũrwo nĩ biacara, nĩ tondũ nĩgetha mũndũ egucĩrie nake ũyũ ũngĩ egucĩrie. Nĩguo. Koguo kĩrĩa kũmũthomithia rĩ, nĩ kĩrĩa kĩramũguna we na kĩrĩa kĩramwambararia. Gwacokire gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, rĩu kanitha ona tũtirarora Ngai, tũrarora nũ ũrateithia andũ. Nona nũ andũ ũraruta kwĩiga kĩndũ. Igũrũ nũ ũraruta kĩndũ. Rĩu nĩ showdown kũu kanitha ngoro-inĩ yaku Oh, na yes. ĩ Bibilia-inĩ. Na Ngai augire atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩa wauga nĩkĩo rĩtuĩkaga kĩo. Koguo rĩ, biacara yaku ona ũhoe, ona ũrĩre, ona ũthiĩ kĩrĩma igũrũ, Mũthoni, ũtekũmĩrutĩra wĩra na ũtarĩ na wĩtĩkio, ndĩngĩambata. Nĩma, nĩma. Nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, ithĩramu rĩ, nĩ rĩthiaga na igũrũ mũno, nĩ tondũ wa rĩrĩ, focus yao yatuĩka nĩ ĩno, nĩ ĩno. Mũthoni, gũtirĩ kĩndũ gĩtakũraga. Ĩĩ, nĩma. No twatuĩkire atĩrĩrĩ, tũrĩ andũ a gũcũthanagĩrĩria, atĩ rĩu tondũ wa Ngeci nĩ arambirie maguta, marathiĩ maratherema, onani nĩ ngwambia maguta. Ũgakuruma. Ũgakuruma, ũgatiga rĩrĩ vision yaku. Njugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ na bigger picture yakĩo. Ta rĩu mũndũ wa kũhũra nguo rĩ, onaga wĩra ũcio wĩ mũru mũno, na wĩra ũcio rĩ, noguo wĩna matuka marĩa manene mũno ma ndũmbi Ĩĩ, nĩma. iria nene mũno. Ithe ticio cirahũra nguo? Ĩni, ĩni. So ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ arahũra nguo no ndarenda nginya kũhũra nguo, ariganĩirwo atĩrĩrĩ, hau nĩho professional ya kerĩ, nĩwe ũĩ iria cia white kũhũrwo atĩ igũthurania atĩa. Handũ amenye atĩrĩrĩ, hũraga nguo mĩciĩ ĩtano, ngarĩhwo 500. Kamacini ga kũhũra nguo karĩa kawosha rĩ, kaumaga tha 30,000, karĩa kanini. Kau handũ afocus atĩrĩrĩ, ndahũra nguo ici rĩ, ndĩigaga 500, nĩgetha rĩrĩa ngakinyia 30,000 rĩ, ngũre ngũre kamacini ndĩkaige gwakwa. Karĩa Ndaiga still gwakwa rĩ, professional-inĩ yake. Ndaiga gwakwa rĩ, ndĩhotaga kũhũrĩra family ithathatũ nguo. You still have ready customers, na acio matigũkũ doubt. Koguo Twana wametia marutĩra. nguo, ĩ wametia nguo rĩ, marĩkũneaga ũguo tondũ nĩ clients aku. Ũgacoka rĩ, nĩ ũkũhota kũhũrĩra mĩciĩ ta 10. Ithe ndwaingĩria mbeca. Ũgacoka ũkamera atĩrĩrĩ, kamacini kahũraga nguo na nĩ komithagia, ona wacianĩka cikũ nĩ ndagĩka 10 cirĩ. Ũkamera atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrongerera ũndũ ũngĩ. Ũkagũraga bathi, bathi nĩ 3,000. Mahũrĩre. Ũkamera atĩrĩrĩ, nĩ ndĩmũhũragĩra bathi na inyuĩ mũkongerera mbeca irĩkũ. Ĩni, wongerere kĩgĩna. Macini ĩyo rĩ, nĩyo ĩgũgũkomborera gatuka, nĩgetha rĩu andũ othe makamenyaga he gatuka ka nguo ke harĩa, gakandĩkwo Mũthoni Ndobi. Ndobi. Yes. Nĩgetha arĩa ũtarakinyĩrĩte rĩ, nĩ marĩthoma makauga na harĩa nĩ ndĩronire hena kĩ. Ũguo nĩguo wĩra ũcio ũciaragwo, ũgathiĩ ũciarĩtwo, ũgathiĩ taũni, ũgathiĩ taũni, ũgatuĩka mũndũ mũnene. But now the problem with us, Niĩ ndĩrenda gũkĩra ndĩ wa Ngeci wa Kariũki ũmũthĩ. Supplyaga maguta Kenya ng'ima. Yes, ũguo rĩu nĩguo thĩna witũ. You can never be a, you can know very many things and you're a professor of none. Kĩrĩa wĩnakĩo rĩ, kũria kĩu. Oh yes. Ona wocimani rĩ, no atuĩke nĩwe ũgakorwo na kĩ na mũciĩ wa security ũrĩa mũnene, nĩ tondũ hau nĩho professional ya kerĩ. Let us have focus. Tũrakorirwo, Mũthoni, nĩ ithĩramu rĩrĩ tũrona, na ithuĩ tũtũraga kĩrĩma igũrũ tũhoete. Jesu nĩ mũrata witũ Nĩma. na nĩwe direct link ya Ngai, na nĩ mũnene na egũtũra e mũnene, no andũ acio megũtũra matũhotete because they have vision. Vision yao marokire, ũrakora mũndũ mũkawa wĩtagwo Wambogo Hotel. Wambogo Hotel rĩ, ĩtũire hau taũni, yendagia cũrũ, yendagia mandathi, arabu rĩu gũkũra gwake rĩ, nĩ kũhingũra ka M-Pesa. Nĩma. Tondũ gwa Kĩmani kwĩna ka M-Pesa. Kwĩna ka M-Pesa. With time agatuĩka aka outgrow. Aithĩramu maroka makagũrania tũbiacara tũu na tũnyũmba tũu, magatũmomora, makambatia a very Ma high big rise. Yes, why? Because they have vision. Na rĩu kĩroto kĩao gũtirĩ kĩragwo andĩkana na mademwa nene, nĩgetha tũthiĩ. Reke let us learn to do big business as Kikuyus. Reke tũkoragwo na vision, reke tũkanenehia kĩndũ. Nĩma. Reke ũkamenyaga atĩrĩrĩ, Mũthoni nĩ gũtangatha aratanga, reke atangathe. Yes. Tondũ rĩu rĩ, niĩ ndoka gũkũ Ndona rĩu Muthoni nĩ athakarire mũno. Rĩu ningĩ ndĩrenda gũtiga maguta, Nĩguo. nyambie gwetha mũndũ ũrĩa wa TV ĩno, nĩgetha Muthoni abutwo nyandĩkwo. Nĩgetha ũheo wĩra. When Nĩma, shall mũrĩano. we grow? When shall we grow? Nĩguo. Ndũgakũra. Tondũ rĩu rĩ, ona Ngai akĩroraga ngoro yaku, kĩu ngoro yaku nĩ kĩrenda. Let us learn to do business. Ona wambĩrĩria kanini, menya nĩ gakũraga. Nĩma. Ithuĩ ona mũndũ wa matunda ũrĩa wendagia matharũ rĩ, ithuĩ nduka ĩyo to ĩtuĩke the biggest grocery shop in Kenya. Ĩtiguo? Nĩguo. No rĩu ithuĩ kĩrĩa ũkũragia, you see, we are God in our own ways. Kĩrĩa ũkũragia, kĩrĩa ũkũragia nĩkĩo gĩkũraga. And that's why ndambirie kuga atĩrĩ, no tũgũtonga in the mighty name of Jesus. Ndigĩtongete rĩ, no ndiri ũrĩa ndarĩ, because that is my focus. Ageni moka makanjĩra, "Wangeci, no tige kuga nĩ tũgũtonga, uga nĩ twatongire." Ngamera, "Aca, nĩwe watongire, niĩ no ngũtonga." No ũmĩhũthagĩra rĩu No kana nĩ ndĩmĩhũtha- wakinyire? Ah, ca, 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 ca. Ndũkinyĩte. Ndiakwĩra ndikinyĩte, na no tũgũtonga in the mighty name of Amen. Jesus. Nĩguo, Mũthoni. Nĩguo, asanti sana. Nĩ tũrakena na nĩ ũratũmĩrĩria tũgathiĩ ona ithuĩ tũkĩrũngaga icũrĩ, tondũ nĩ tũrĩanaga, nĩ tũthianagĩra, nĩ twĩriragĩria mũno, no gũta twĩna mũingĩ mũno makĩria tũtũire twĩriragĩria na kũhĩtahĩtana. No nĩ wega tondũ we nĩ rũgendo ũhĩtũkĩire na ũgakinya harĩa Ngai agũkinyĩtie, na nĩkĩo wĩ haha ũtũrũnge. Reke twarĩrie rĩrĩ celebrities hanini, ĩ hanini tu biũ, to nĩ nyonaga nĩ harĩ handũ makinyaga, mũndũ ũcio akahana terigwo, na rĩngĩ nĩ tũrona mũno ĩ we nĩ ndĩrakwĩra ũtũtare, nĩ tondũ we ũkoretwo wĩ very constant. Wamenyire nĩ maguta ũgĩstick, njĩrĩga kuona wĩna kanjũ atĩ wenda kũhunjia. Ndionete ũkiuga atĩ rĩu nĩ ũkũina. Ĩ ũrĩmĩinĩte gũkorwo wĩ maguta-inĩ na wĩ focus. Nĩ harakinya handũ ũkona mũndũ ũyũ, amwe kinya nĩ magũra kanjũ, nĩ atuĩka reverend, bishop, na ndinona makinya mau arũmĩrĩra. Mũndũ nĩ eyamũra andũ, yani rĩrĩ nĩ kwĩrigwo. Atĩ mũndũ nĩ eyamũra? Ĩĩ, andũ nĩ meyamũraga na makeitĩrĩria maguta, but twarie ma Wangeci, Oh yeah. nĩ hakinya handũ ta rĩu nona, reke ona ndĩhũthĩre niĩ, hakinye handũ na wiguaga mũtho ndũhũthĩre namba icio wĩ nacio, ndũhũthĩre following ĩyo wĩ nayo, hambagia ũguo he kidogo kidogo, ngahingũra rĩngĩ kanitha kana ngahingũra kĩrĩa ndĩ nakĩo kana ngambia. No andũ aingĩ nĩ marorĩra hau gatagatĩ, mũndũ akerigwo, which is true na nĩ very very true. Ĩĩ, ona to gĩkũyũ-inĩ, kabira-inĩ ciothe ũkona mũndũ nĩ akinya handũ arĩ celebrity, na ti kuga ndeuona nĩ ngĩkinyĩte, nĩ kwĩhũthĩra ndehũthĩra ta example. Ũkona mũndũ ũcio nĩ ora biũ, nĩ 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 erigwo. nĩ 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 nĩkĩo ngwĩrire atĩrĩrĩ, we become because of God, and with God you have to be very humble. Humility is the key. Thoni, gũtirĩ celebrity, celebrity nĩ Jesu. But now that thing comes, ũhoro ũcio nĩ ũkaga na ũgekora nĩ wambararirio mũno. Wambararirio o wathiĩ barabara ũkageithio, wathiĩ kũndũ ũkageithio, wathiĩ kũndũ ũkageithio, andũ othe nĩ marenda kũhũra mbica nawe. So that time you should be very humble. Waigua nĩ ũraigua to kwĩyambararia kana to kũigua wĩ mũnene mũno, cokaga maru-inĩ, because you are on your way to nĩma. destruction. Ngoma atũmagĩra mwĩtĩo, ngoma atũmagĩra mwĩtĩo wa gwĩciria we wĩ mwega kũrĩ arĩa angĩ, na akũnyita ũguo egũkwananga ta maragara. Karĩ andũ aigana wonete atĩ mũndũ arĩ celebrity, ũkaiguaga atĩrĩrĩ, na nĩ ũhoro ũcio nĩ ũhahũraga mũno, atĩ ng'ania fulani nĩ aracangĩrwo nĩ thirikari tondũ e thibitarĩ. Nĩguo ma. Ũkarigagwo atĩrĩrĩ, arĩ na irĩtwa inene rĩ, kaĩ gwathire Oh atĩ? yes. It is because nĩ weyambararirie, na kwĩyambararia ti kuga nĩ gwĩtĩĩra andũ. Wĩyambararagia ukeyona rĩu wĩ igũrũ, ũrenda gũ keep the status that you are not. Most celebrities are broke, and I'm sorry to say that, Nĩma, and which nĩma. is the truth. It is true. Most celebrities are broke, but the problem is they want to keep the status ĩrĩa maraigwo nĩ andũ. Ũguo nĩguo mũndũ endaga. Aha, ũka-fake mũtũrĩre. Ũka-fake mũtũrĩre nĩgetha ũkenie aya. So ũgathiĩ, ndũngĩhamba ngari, ndũngĩhamba matatũ, na ndũrĩ na mbeca cia matatũ. Kũrĩ matarĩ maiga mask thĩ. Yes, nĩ ũndũ wa maũndũ macio, na ti kwenda, nĩ kwaga gũcoka maru-inĩ. Oh yes. Kũhonoka ti gũthi kanitha, na kũhonoka ti kugaga nĩ ũraria na nĩmĩ. Nĩ kũmenya no nginya wĩnyihie, tondũ nĩ kũrĩ ũrĩa ũnenehaga gũgũkĩra, na nĩ Jesu. Na kũmenya aya mwĩnao nĩ mũiganaine, koguo na magũtindĩka. I remember when I started business, nĩ ndathiaga Eastleigh, tondũ ndoyaga motorbike ngathiĩ Eastleigh. Ndakinya Eastleigh, ma ona itaigĩte thĩ, itakinyĩte ũguo, ngeithirio nĩ andũ. Ũkoragio atĩrĩ, "Kai, ko nawe ũkaga gũkũ? Haiya, ko nawe ũramba ngĩini? Haiya, ko nawe?" Nginya rĩmwe ũkaigua Na ta woka na ũtegũthiĩ. nduthi, Kaĩ onawe ũngĩhamba Ũrahamba nduthi, andũ a nduthi magakũgeithia, makũria watiga ngari kũ. You see, angĩkorwo ndũĩ kũrĩa ũrathiĩ na ndũĩ Ngai, nĩ ũgũtiga ũhoro ũcio. Nĩ ma. That's how people are pushed gũthiĩ gũikara maica marĩa matarĩ mao. Oh, yes. So what happens waikara maica marĩa matarĩ maku rĩ, nũĩ ũngĩrĩa mũgate wa rũciũ mũthĩ, rũciũ no ũkahũta. Ĩĩ, nĩ ma, nĩ ma. Rĩu ũtwarithagia ngari ya rũciũ mũthĩ, rũciũ ũgathiĩ magũrũ. That is how celebrities has been surviving. Na nĩ ũru, ũkoraga celebrities aingĩ marakua me very useless, matarĩ ona kĩtũ macangagĩre. Ũrigagwo atĩrĩrĩ, aya nĩo magĩire gũcangĩra aya ĩ, kana aya nĩo Matamenya. magĩire gũcangĩra ũyũ? Very true. Ũkarigagwo what happened, but it is the problem of lack of humility and remembering that you are not a celebrity, you are just a mere person who is surviving on a small salary. Nĩguo. Na kamucara kau ti gakũrĩo gothe, nĩ gakũrenganga. Waigua nĩ ũgũthiĩ magũrũ nginya harĩa ũgathiaga magũrũ. Nĩma. I had to leave friends. Friends ndakirire ũguo ngĩambia kwendia rĩrĩa ndendagia rĩu rĩrĩa ndaugire rĩu niĩ no nginya nyambĩrĩrie wĩra wakwa, nĩ ndathiaga Kamũkũnji gwetha indo cia kwenderia andũ. Ndauma breakfast show, ngateng'era Kamũkũnji ma na ihenya na nduthi, ngacoka ngendia tũbagi, tũ wallet, tũkũbia, tũ panties. Oh, yes. Nĩwanyita? Oh, yes. No rĩu rĩ, mwĩna arata, so I had to leave a lot of friends arĩa marenda tũthiĩ out twĩonanie, mũrathiĩ kũnyua na akina Babu Owino, mũrenda na ndũrĩ wakinya. So I had to lose a lot of friends, andũ acio mwendaga hĩndĩ ciothe mwĩkĩre nguo mũcindane nũ wĩna nguo njerũ o mũthenya rĩ, na tondũ niĩ ndirĩ na cia kũgũra rĩ, I had to leave them, niĩ njikare thĩ na aya me thĩ, tondũ kũu nĩkuo ndĩ thĩ. Rĩrĩa Ngai akanginyia hau, nĩ ngakinya. Most celebrities, they want to fake life. They want to wear clothes that they don't have. They want to drive cars that they don't own, and at the end of the day ũkoraga mũndũ ũcio nĩ anyitwo nĩ depression, nĩ anyitwo nĩ mĩrimũ. So leave friends that are not benefiting you. Koguo nĩ kawaida kwaga gũkenia andũ. Of course. Na ũikare kĩrathi gĩaku, na ũikare kĩrathi gĩaku. I remember the first time ndatwakire, andũ arĩa, at that time I was at Citizen, nĩ twathire kũndũ na kũu thĩinĩ mũno kũgũra kawanja, but there are people who opted to buy cars. Nĩwanyita? Ĩĩ, nĩguo. No rĩu matũragia moragia atĩrĩrĩ, he rĩu kũu guothe ũrĩthiaga atĩa na nĩguo Citizen gwĩ kũraihu? Ngamoria atĩrĩrĩ, Citizen nĩ gwa thoguo? Kwaraiha nĩ kwanyu, kũu kũraihu nĩ kwanyu. Magacoka makauga atĩrĩrĩ, Na nĩ tũgĩkũhe makarega ngũrĩ gũkũhe- cheese, we. makarega gũkũhe lift, tondũ we ũragũrire broti, o marakombora maragũra nga, we ũthiĩ ũkuo nĩ broti. Haya. It is okay gũthiĩ na mbere kwa mũndũ ũtindĩte mainagwo nĩ kũrĩa ũraruta wĩra. The first step to prosperity nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, wandĩkwo ũgebuta rũciũ, ũngĩgĩa na ihenya ũngĩbuta mũthoni ũngĩbutaga o mũthenya gũkũ rũciũ, nĩ ũkũgĩa na ihenya rĩa kũhiũka mũno rĩa gũcĩva gĩkang'otore kau ũrĩ. Nĩma. We get employed as celebrities and you think you own that place. Kũu ti gwaku na ti gwa thoguo. Remember, tomorrow no wĩrwo, mũthoni gũkũ ndũkaingĩre. So what do you do ũngĩmenya ũguo? Nĩ kũmenya niĩ thaa ici ndigũtwarana na airĩtu arĩa marenda tũthiage ma out na macerehe na ibambe na kũnyua maũndũ macio. Ũkauga tondũ niĩ ndikinyĩte hau rĩ, gaciringi gaka ngũsave nĩ ũndũ wa rũciũ, kana gaciringi gaka ngũsave. Ti mũndũ wothe ũkoragwo e business person. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Thome, nyongerere gathomo nĩgetha rũciũ rĩ, ngandĩkwo kũndũ ndĩ mũndũ mũnenanene. Then you grow. Biacara gũkũra na maũndũ mothe makoragwo haha. Nĩma. Na Hakiri-inĩ. haha rĩ, tarĩu njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ ũkore mũgũrũki, mũndũ wĩna gĩko rĩ, ndwagĩrĩire kũmũgũrĩra cati atĩ rĩu wambie kuga, oi, njiguĩrĩire mũndũ ũcio tha, nĩ ngũmũrehera nguo. Ũcio nĩ ũrimũ wa wĩra waruta. Reke ngũrĩre mũndũ ũcio aya irio, no ũkĩmũgũrĩre, but kĩrĩa mũndũ ũcio arabatara ti cati, nĩ haki cati yake tiyo ĩna gĩko, nĩ hakiri ciake ciĩna gĩko. Mũndũ ũcio arabatara gũthondekwo nĩgetha ona cati ĩyo enayo rĩ, akahũra rũciũ. Koguo no ngĩmũgũrĩra cati ici 200 rĩ, no Ũkamĩkora cikagĩa ũguo. gĩko, tondũ ti cati yake ĩna gĩko, nĩ hakiri ciake ciĩna gĩko. Let us learn to read books. Let us learn to go to Facebook, to go to YouTube. Now ti ta hĩndĩ ĩrĩa yothe andũ mathomaga mabuku maigana ũguo. You only need a 5 minute Audio listening. Angĩkorwo nĩ biacara ũrathoma rĩ, thiĩ ũthome biacara ĩyo rĩ, click, read, google, ũthiĩ wandĩke atĩrĩrĩ hau YouTube, how to grow business, Oh yes. how to start from a small business, how to grow, how to those things ĩgũkũhe ũtonga wa hakiri na ũcio ndũngĩoywo nĩ mũndũ. Koguo reke andũ malan, reke andũ matuĩke humble, reke andũ makũrie, mamenye ĩno nĩyo njĩra ndĩragera na nĩyo ngũnenehia, nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Asante sana. Thank you mũno, tũkenete mũno nĩ mataro mega gũtũmĩrĩria. Samuel Muraya aranjĩra ngũgeithie Thika. Thank you. Na nĩ arakena mũno mũno na nĩ akena gũkuona. Thank you. Asante sana. Njoroge Peter engineer arĩ kũrĩa Nanyuki Sweet Waters arauga good morning, so na nĩ makũgeithia mũno makĩria, ũratũmĩrĩria wega. Harĩ message ndĩretha ya Ruth. Ruth akugaga, mũthoni rĩ, ithuĩ tuona Wangeci tũreterera arĩrĩrie cia ngothi. Ĩĩ, andũ makuona na ti kĩndũ kĩega ta andũ gũkũ associate na brand. Rĩu marona makarigwo ũrĩa aria rĩ cia ngothi. Cia ngothi. Ĩni nĩgetha manyoroke tawe. Ona njetereire mũno na ndingĩenda tũrĩre hau nĩ tondũ nĩ ũrũgamĩte na nĩ njũĩ nĩ kũ identify wa identify the problem ĩrĩa ĩkoragwo na ithuĩ, especially women, tondũ ngothi nayo ma ĩngĩtua nĩ gũkũ-mess. Nĩguo no Ũru mũno. ĩire. Ĩĩ, Rĩu rĩ, ngothi rĩ, nĩ ũtiganu na ngothi. Reke ngwĩre, Biblia yugĩte atĩrĩrĩ, atĩ Labani rĩ, Jakubu rĩ, athurĩte Reco tondũ Reco arĩ mũthaka, na ndendaga Lea tondũ Lea arĩ na mathĩna make. Ĩĩ, nĩ ma. Koguo mũndũ ndakana, don't joke with beauty. Don't joke with beauty, nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mwega mũno na nĩ ũtũmaga nginya mũndũ endwo. Very Ĩ no mũndũ no akorwo arĩ ũguo akwende nĩ ũndũ wa ũrĩa ũhana, Nĩguo, nĩ ma. ona atakwarĩirie, ona atekĩte atĩa, and then mũndũ wacemania nake rĩa mbere ũguo, ambaga gũkũrora ngothi yaku, akarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ena thĩna ũrĩkũ, karĩ mũrwaru? Hĩndĩ ĩyo rĩ, nawe rĩ, ona ndũrĩ na confidence, self esteem yaku ĩgathiĩ thĩ. Rĩu rĩ, kĩrĩa gĩatũmire njĩke research ya maguta na ngĩambĩrĩria maguta mau nĩ tondũ wa rĩrĩ, ũngĩrora Arabu, ũngĩrora athweri aya, athweri na andũ a na kũu kũngĩ matikoragwo na thundo. Oh yes. Thundo ikoragwo na Africans, na nĩ kũrigwo makoragwo mataoĩ maguta kana kũmenyerera ngothi, Nĩkĩ na gĩkĩ magagĩkorwo twĩkaga? mena rĩrĩ, mareheirwo maguta, o mũndũ enda kũgeria maguta rĩ, Ageragia na ageragia na ithuĩ. ithuĩ. Rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ mekaga na mahũthagĩra kĩ? Oh, So nĩrĩo ndathire ngĩmenya nĩ kũrĩ ngothi ndiganu, kũrĩ ngothi ĩkoragwo ciĩ oily, kũrĩ ngothi ĩkoragwo ciĩ, arabu mũndũ agĩaga thundo nĩ ũndũ wa maita merĩ, Tũtarĩrie, maita matatũ. Mũndũ tũtarĩrie agĩaga ma. thundo nĩ ũndũ wa hormones, ũkagĩa thundo nĩ ũndũ wa irio iria ũrĩte, na ũkagĩa thundo nĩ ũndũ wa kwĩhaka maguta matarĩ mega. Ĩĩ. Kwanza hau tũgũranagia ĩ. Maũndũ mau mothe rĩ, mokaga nĩ tondũ wa rĩrĩ, hormones ciaku ciaharagana rĩ, kana warĩa maguta, irio ciĩna maguta na proteins rĩ, ngothi yaku nĩ ĩrutaga gĩko. Koguo rĩ, yaruta gĩko rĩ, thundo icio ciũkaga nĩ ũndũ wa ngothi yaku ndĩrahota kũruta gĩko. Yenda kũruta kĩrĩa ĩrenda kũruta, either nĩ ũndũ wa hormones kana nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrĩte, kana nĩ ũndũ wa maguta moru, ĩkoraga ngothi yaku ĩthingĩtwo. Yageria kũruta gĩko kĩu rĩ, gĩkaga hakuma, gĩgaikara hau, gĩgatuĩka kĩmwe, gĩgatuĩka infectious. Nĩkĩo wonaga amwe mena andũ mena thundo ciĩna mahira. Rĩu ĩgakorwo ngothi ndĩrahota kũruta gĩko. So that's how Fetch Organics tuokire na maguta. Na maguta mau marĩa ũngĩũka kũgũra gwitũ, gũtirĩ maguta. Ũthiaga kũndũ kũngĩ ũkaheo maguta 69, sijui after morning, sijui maguta ma moisturizer, sijui jioni and after what. Ona ũhĩtanagie nĩkĩ Nginya kĩroka ũrigagwo mbere. nĩkĩ. Rĩu rĩ, twamenyire atĩrĩrĩ, gwitũ gũtikoragwo na maguta ma andũ erĩ, gũkoragwo na maguta mamwe. Nĩmo maheagwo mũndũ mũirũ, nĩmo maheagwo mũndũ mwerũ, nĩmo maheagwo mũndũ wĩna thundo, nĩmo maheagwo mũndũ wĩna dark eyes. Koguo tũkĩmenya thĩna wa ngothi nĩ kwaga excretion na njĩra, koguo tũgĩetha maguta marĩa mega ma kĩmerera ma kũ make sure atĩ ngothi yaku nĩ yahingũka. Yahingũka rĩ, rĩu nĩwe nĩ wagĩa na njĩra ya kũrutaga gĩko, na nĩ yacoka yaruta hyperpigmentation. Hyperpigmentation nĩ ngothi yaku nĩ ĩhĩire, ũkagĩa na marorũa, ũkagĩa na kĩ, ũkahĩa nĩ riũa. Rĩu rĩ, tweheria thĩna ũcio rĩ, twebutagia ngothi yaku ĩga clear, ĩgacoka ĩkanyoroka, ĩgacoka ĩka glow, ĩgacoka ĩgatuĩka moisturized, nĩgetha maguta ma ngothi yaku rĩ, makahotaga kuma Mo mwenyewe. Me menyewe. Rĩu koguo tũkoragwo na maguta ma ũthiũ. Mau nĩmo maguta marĩa mathiaga mũno. Kwĩna maguta ma mwĩrĩ, kwĩna maguta ma njuĩrĩ, growth, kwĩna maguta maingĩ, Muthoni. Arabu tũkĩrĩ na cosmetic. Yes. Nĩ nyonete lipstick, na foundation, indo foundation. Thaka mũno. Na nĩ weka wega nĩ kũhutia mathĩna maya, tondũ matũgiaga. Nĩ wona mũndũ wona mũndũ ũguo nĩyo reception, kĩndũ kĩa mbere wonaga ũthiũ, na ĩgagĩtũgia tũkaigĩrĩra ma makeup kũhitha, no kumbe tũkoragwo tũgĩthũkia. Nĩ gwĩthũkia biũ. Ũrĩ wekora gĩcagi-inĩ? Ũrĩ wakorera gĩcagi kidogo? Ĩ, nĩgo ona kĩrĩa gĩatũmire, niĩ njikũrĩire gĩcagi all through. Niĩ Nairobi ndoka o rĩu ndĩ mũndũ mũnene. Ah, nĩ no nĩ ndokaga tene gũkũ Rũngai, nĩ tũrerirwo Rũngai, part of my no ndakĩrĩ kanini. Koguo gwitũ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo Nyandarua, kwĩ heho mũno, na nĩ ndahĩte nĩ mbaa. Ndahĩa nĩ mbaa gũkũ guothe, ndarĩ mũirũ. Nĩ ĩcinaga andũ. Na niĩ ona ndirĩ rũu, ona ndiarĩ na cuguri. Ndarĩkia cukuru, mũtumia ũmwe akĩnyona endagia maguta, akĩnjĩra, "Wangeci, na wĩna ngothi njega, no rĩu rĩ, no nĩ ngũkũhe tũmaguta ũnine mbaa." Akĩnjĩkĩrĩra tũmaguta, akĩnyenderia tũmaguta. Niĩ ndehakaga, Mũthoni, thikũ 3 rĩ, niĩ ngĩona ndiracenjia, no nĩ ndĩraigua ngothi yakwa nĩ nyororokire mũno. Wahutia ũguo, nĩ ũgĩthamba ũkaigua nĩ nyororoku. Ah, ngĩona maguta maya matirateithia, ngĩtiga. Thutha wa thikũ 3, thundo iria ndaumĩte, Mũthoni, na niĩ ndirĩ ndona thundo ũthiũ wakwa. Niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ ningĩ gwathiĩ atĩa? Ndacokeirie o mũtumia ũcio, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Ah, reke ngũhe tũmaguta tũtũ ĩ, tuone kana nĩ tũgũteithia." Ndehaka igĩthira, ndatiga igacoka. Ũguo nĩguo maguta mau mekaga andũ. Ũkehaka maguta mau ma chemist, na nderire andũ matige kwĩhaka tũnyamũ twĩtagwo close na water. Nĩguo ũguo ũraria nĩguo mũndũ ekoraga wacoka o hau, to nĩũĩ harĩa wathiĩ ũkawaheo mangĩ ũtũire rĩu ũgariganĩirio. Ĩni rĩu atuĩkire, na nĩkĩo rĩu ũrona andũ makinyĩte handũ nginya ũthiaga handũ ũgakorogerwo maguta, na mũndũ ũcio ndũĩ kĩrĩa akoroga, na ndũĩ ũkamũruta kũ rũciũ. Nĩma, nĩma, nĩma. Na rĩu na niĩ ndiblamagia atimia, tondũ mũndũ akoragwo agĩetha wagĩrĩru. Rĩu nĩ ndagĩkorirwo na ihinda inene mũno, ngacenjia maya, ngacenjia maya. Rĩu ndambirie kwĩgũragĩra twa raithi, tondũ ndingĩikara, tondũ ndatiga mũnyegerera, rĩu ngĩkorwo ndĩna ihinda inene mũno. Koguo o ngĩthĩnĩka rĩ, nĩrĩo ndambirie kuona gwetha solution ya rĩrĩ, nĩkĩ kĩu ngehaka thundo ici ciakwa ndagĩire ithire na ndikatindage ngĩhaka. Ta rĩu maguta mau maitũ ona ũngĩtiga, ona wĩikare mĩeri 3, ndũgathũka. Nĩ ndĩ arata mũno, customer aku, na mageithĩke, mũndũ gwĩtwo Wonderful. Gakenia, mũndũ gwĩtwo Mama Mark, othe nĩ mokaga Feci Thank you. Organics. Thank you, Mama Mark na Gakenia. Ngai witũ Na amũrathime. Miriam. Na Miriam. Nĩ makũĩ mũno na Thank you. nduta wanakutambua sana sana. Thank you. Na andũ aingĩ mũno nyonaga makĩgũra. Gĩtũmi kĩrĩa ngũrĩtie ũhoro wa kana wanakũrĩra gĩcagi rĩ kidogo, harĩ gatunda getagwo nathi, gathaka mũno, kahana riũa. Rĩu ngwendaga gũkwĩra ũthiũ waku rĩu ũhana nathi, ngwendaga gũkwĩra rĩu ũthiũ waku ũhana nathi ĩyo. Ngai Na agocwo. nĩcio rĩu skills iria tũrenda, nĩgetha rĩrĩ andũ aingĩ othe tũkĩhane ũguo ũthiũ, tũrute acne, tũrute thundo ici, Dark eyes. tweherie, yes, dark eyes. Ta twĩre mathĩna rĩu mamwe macio marĩa Fetch Organics yeheragia. Nĩ eheragia dark eyes. Ũgakora mũndũ nĩ mũirĩrĩru gũkũ. Ah, na nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, Mũthoni, andũ mathiaga atĩ makauga atĩrĩrĩ, ena dark eyes, agacoka atĩ niĩ nĩ ndĩrehaka sunscreen. Sunscreen ndĩngĩthiria. Sunscreen nĩ kũgirĩrĩria ĩgiragĩrĩria. Koguo no ũngĩkorwo na sunburns, sunscreen ndĩngĩhonia. Nĩ ma. Nĩ gũkũgirĩrĩria gũthiĩ na mbere na kũhĩa, no ndĩngĩkũhonia. Koguo nĩ ũrabatara kĩndũ gĩgũkũhonia, kĩatheria ũthiũ waku wauma thundo, wathira dark eyes rĩ, ũcoke rĩu wĩhakage sunscreen, nĩgetha ũgirĩrĩrie ndũkanacoke hau wacokire. Koguo andũ mamenye atĩrĩrĩ, sunscreen ndĩhonagia, nĩ kũgirĩrĩria ĩgiragĩrĩria. Kwĩna mathĩna ma thundo. Ũkoraga atĩrĩrĩ, we wathi gwĩthondeka, ngothi yaku ndũĩ nĩ ĩrĩkũ. Kũrĩ andũ makoragwo na ngothi dry, kũrĩ andũ makoragwo na oily, na icio ciothe citingĩthondekwo ũndũ ũmwe. Nĩwanyita? Hau Citiehakagwo nĩtuo thĩna. Maguta ũmwe, tondũ rĩu rĩ, wathi wehaka maguta rĩ, wathi wehaka maguta rĩ, ũthiaga na ti thabuni wothe wĩthambagwo naguo o ũguo. Ta rĩu andũ mauga atĩ methambaga na gĩbandĩ. Ĩ, atĩ nĩkĩo gĩtarĩ na Nĩkĩo- effect, no kegũtha twagũkama haiyaĩ. Twagũkama rĩu thabuni wa Twakũruta iria. gĩbandĩ rĩ, nĩ gũkũrũra ũkũrũraga maguta marĩa mega, tondũ thabuni wa gĩbandĩ wa designĩtwo kũhũra nguo cia ngirithi cia makanika. Ta imagine thabuni ũcio rĩ, nĩkĩ ũrekĩra ngothi yaku? Ũkũrũraga maguta ũgakorwo wĩ dry, na hĩndĩ ĩyo rĩ, ngothi yaku nĩ ĩrutaga tũmaguta twĩho twagĩrĩire gũkorwo tũgĩtũma ngothi yaku ĩikare ĩ young. Koguo wakũrũra maguta rĩ, Andũ arĩa makũraga na ihenya mũno nĩ arĩa ngothi yao ĩtarĩ maguta. And most of the times nĩo meninĩire maguta mau na kũgwĩraga indo ci njũru. Thabuni wa kĩbandi, njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, onokorwo ndũrenda kũgũra thabuni wa Fetch rĩ, thiĩ ũgũre thabuni wa gwĩthamba. Thiĩ ũgũre thabuni wa gwĩthamba. Thabuni ũcio wa gwĩthamba rĩ, ũthimĩtwo ũgekĩrwo chemicals nini mũno iria cia ngothi, tondũ wathiĩ na mbere na gwĩthamba na thabuni wa gĩbandĩ, nĩ gũthũkia ũrathũkia ngothi yaku. Rĩu andũ magakĩmenyaga niĩ ndĩ oily kana ndĩ Ndĩ dry dry. skin. Dry nĩ mendaga kĩndũ gĩtagwo moisturizer. Wow. Kĩrĩa kĩrangenia nĩ information ĩrĩa mũheaga andũ to kĩmaguta. Ndũĩ na gũkũ taũni nĩ ũthiĩ wĩigĩrĩire mbia onetwo ona ndũrerwo nĩ kĩ. Ũkorogerwo ndo mangĩ maumaga nginya ndogo. Atĩ Ndogo magatukanio ũguo magatoga. No rĩu mũndũ egwĩka atĩa na ndarĩ na ũndũ ũngĩ? Rĩu no kwaga ũmenyo, nĩ andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Nĩguo nĩguo. Rĩu kaĩ ũguo nĩguo andũ Magacamũka. Magacamũka. Ũgagĩkora rĩu rĩ, maguta mau mathiaga mage. Let me tell you, there's a difference between brightening na bleaching. Oh yes. Brightening rĩ, nĩ kũruta ta rĩu ndĩrona ũthiũ waku nĩ mũthe, mũthiũ wakwa nĩ mũtheũku. Nĩguo nĩguo. Rĩu nĩ Una bright. glow. Nĩ bright na nĩ ũra glow, nĩ tondũ rĩ, ngothi yakwa ndĩrĩ na dead skin na ndĩrĩ na macigĩrĩra mau ma ma dark eyes na kĩndĩ marutĩtwo. Bleaching nayo rĩ, nĩ maguta mau wathiĩ wagũra, wehaka, ũgacoka ũkaigua, ũngĩenda kũmenya maguta maku nĩ mara bleach, wathiĩ bafu wethambe na thabuni, ũiguaga kũrarakwo. Ũkaigua wararakwo. Ũrarakwo tondũ wa rĩrĩ, the outer layer of your skin ĩrĩa yagĩrĩire gũ protect ngothi yaku ĩyo ĩ thĩinĩ nyama nĩ yebutio. Koguo thabuni rĩ wĩna chemicals, nĩ ũrarĩa ngothi yaku, koguo it's bare. Ũkararakithia. Rĩu ũndũ ũcio rĩ, mathiaga tondũ ngothi ĩno rĩ, nĩ ya bata mũno ĩno ya igũrũ. Nĩyo ĩgũprotectaga maũndũ maingĩ ma suns, kĩrĩa riũa, ĩgagũ protect bacteria. Andũ acio rĩu tondũ matirĩ na ngothi ĩno ya igũrũ rĩ, mathiaga makahĩa nĩ riũa. Ngothi yake ĩkaruga ĩgakata cabaci, tondũ ĩrĩa ya kũmũ protect hatirĩ. Rĩu ũgagĩkora mũndũ ũcio ena mapatch mairũ gũkũ, kũrĩa ũmwe wonaga nginya mena kĩrĩa veins cia green. Nĩ kũhĩa. Nĩ kũhĩa. Nĩ bleaching na chemicals, yes. Na rĩu mabeti matibleachaga? We brighten. Nĩ kũ bright ta rĩu, ũka glow kahana na Ũka-glow, thiĩ ũguo ndĩrakwĩra. Ũkahana ũkahanana. Twĩna maguta nginya ma kũhanania, you see, moko maku. Ũkoraga mũndũ ena moko mairũ matihanaine na mwĩrĩ, tondũ moko maku nĩ exposed. Nĩ ma. Most of the times moko maitũ makoragwo Nĩguo na exposed. gũkũ nja. Rĩu nĩ tũrĩ maguta ma mwĩrĩ ma gũtũma mwĩrĩ waku wothe ũhanane. Na rĩu tawe mũthoni wĩ mwerũ mũno, wagĩrĩire kũmenya rangi waku na waku na haha, tondũ haha nĩho hatarĩ exposed na hatikĩgĩaga thundo na ũtũraga ũhakunĩkĩte. Koguo rĩu we ũcio nĩguo rangi waku. Koguo wehaka maguta maitũ rĩ, matũmaga ũhanane na haha. Twarĩrie mwĩrore to niĩ nĩ ndĩragĩkuona thutha ũyũ. Nĩguo. Ndũngĩũka ũguo ume ũguo, tũkona we hapa kwa hapa. No andũ aya mangĩenda maguta rĩ, nĩ tuge kũrĩ andũ marĩ kũraihu mangĩenda, nĩ makũmona mũndũ wĩ kũrĩa Rware, mũndũ wĩ Mĩrũ? Nĩ mamanyitaga o matiũkaga Nairobi, no nĩ marenda gũkorwo makĩamũkĩra motungata maya na especially maguta maya? Tũkoragwo mũthoni tũkĩtwara maguta maitũ thĩ yothe. Andũ a Seattle, andũ a nginya Saudia, andũ a Dubai. Maguta maitũ nĩ mathiaga tondũ nĩ tũkoretwo tũhotete gũtherema. Twĩna application ĩkoragwo Play Store. Wathiĩ thimũ-inĩ yaku Play Store rĩ, nĩ ũgũkora application itũ ĩtagwo Fetch Organics. Wamĩhutia rĩ, ĩgũgũtwara nginya nduka-inĩ. Ah, cokera hau ha application. Application ĩkoragwo Play Store thimũ-inĩ yaku, harĩa harĩa wethaga indo ciaku cia ku download. Ũthiĩ wethe Fetch Organics. Wetha Fetch Organics rĩ, ĩna indo ciothe. Ĩna maguta magũtarĩirie nĩkĩ mekaga, wagĩrĩire kũgũra maya nĩ ũndũ wa kĩ. Ĩna mbei, ĩthiaga ĩgũtwarĩte ũguo nginya ĩgakwenderia. Wamĩhihinya, nginya kũrĩa ũra ũrĩ, angĩkorwo wĩ Nyahururu, ũgakiriki Nyahururu, ĩgakũrĩhia gũtwara Nyahururu na ĩgakũrĩhia maguta nĩ mbeca cigana. Wahihinya, ũicokaga ũkona push up message ya M-Pesa. Ũkarĩha, tũkamũkĩra, ona tũtiaranagĩria nawe. Tũkamũkĩra na rũciũ ũkamanyita kana ũmũthĩ ũkamanyita. Application. Application to ĩtagwo download. Mu download. Ĩyo nĩ tũra download wa ngeci tũkĩaga nĩkĩ. Gaka nĩ gaitũ ga Nĩ kega mũno, gwĩciarĩra. by the way, na nĩ ka light mũno, 6 Mbps. Nĩ kanyamũ ũngĩtharia na ũcokie. Koguo na nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ kwa Facebook, gwĩtagwo Wangeci wa Kariũki. Rĩu page yakwa nĩ nyendagia. Arabu nĩ tũrĩ nduka. Rĩu nduka ĩyo rĩ, kũrĩ andũ mokaga, ĩkoragwo harĩa Spar Mall. Spar Mall, Twamĩona Spar Mall harĩa ĩ Ruiru. Thika Road, harĩa Nibs, hau Nibs, Kimbo. Yes, Kimbo. Na nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩ Naikuru. Harĩa Spar Mall rĩ, ĩkoragwo first floor, shop F12. First floor, wahihinya tu kĩrĩa, waingĩra lift, ũhihinye first floor, shop F12. Na nĩ tũgĩkũhũragĩrwo thimũ. Kũndũ thĩ yothe tũtũma na DHL, na nĩ tũtũmaga na matatũ arĩa mekĩrĩa, na no tũtũmaga na nduthi within Nairobi. Koguo no namba ũkũhũra kũrĩ Naikuru. Naikuru tũkoragwo harĩa Baraka Plaza. Baraka Plaza ĩ harĩa opposite Equity Bank, first floor, shop F2. Na rĩu nĩ tũkĩrĩ namba citũ iria andũ mahũraga. Tũhe icio. Namba citũ cia thimũ rĩ, angĩkorwo wĩ Nairobi rĩ, ũkũhũra 0769 507 696, 0769 507 696. Ũrakĩmiuga na ihenya wangecina wanaikarĩra gĩtĩ ũkĩhonjia andũ, na nĩwe andũ nĩ methaga karamu ihinda rĩa mami kũguthũka na hau rĩ, nete mwarĩ oe karamu rĩ, na nĩkĩ wakĩmiuga na ihenya? Sorry, sorry, sorry boss, sorry boss. Tiothi kahora kahora tũmĩandĩke. Namba yakwa ya itũ ya thimũ ya maguta nĩ 0769 0769 507 507 696. 696. Ya Naikuru rĩ, nĩ 0740 0740 157 157 504. 504. 0740 157 504, na ya Nairobi rĩ, 0769 507 696. Right. Thengio mũno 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 makĩria. Kĩoneki gĩaku kĩhana atĩa hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ maguta maya? Kĩoneki gĩkĩ gĩaku wandĩkĩte na namba nene na tũkuotĩra maandĩko ma Habakuk rĩ, kĩigana atĩa gũkinyĩra Kenya in terms of gũteithia mũkenya? To gũkũ nĩ gũteithia. Gũkũ nĩ gũteithia. Ngai witũ arogocwo hĩndĩ ciothe na arotũgĩra. Amen. Kĩoneki gitũ ta Fetch Organics rĩ, nĩ gũkorwo twĩna kambuni ĩrĩa nene mũno. Nĩ twambĩrĩirie makinya marĩa marendekana nĩ thirikari, makinya ma gũtigĩrĩra nĩ tũrarĩha igoti, makinya ma gũtigĩrĩra nĩ maguta maitũ nĩ matwarwo gwa KEBS mathimwo na twaheo certificates. Mau nĩ tũrĩkĩtie na no tũrakinya kahora. Na andũ nĩ mandeng'eragia mũno nĩgetha atĩ ndĩmahe wholesale. Ngamera atĩrĩrĩ, handũ hathũkie maguta maya rĩ, nĩgetha ndeng'erere mbeca ĩ, Kamenya. reke twambe tũthondeke. Twathondeka rĩ, o twagĩa na kahinya o ũguo ngwĩrire, mũndũ akũraga kuma gũthambia nguo, agacoka akagũra Na ithuĩ kamacini. tũrĩ aira ya ũrĩa wakũra, ũtagwakĩria irio ũtangĩhota gũtanuka, tũrĩ You aira see? tũgĩkĩonaga tũkĩrũmagĩrĩra. Ta rĩu ingĩenda rĩ, no gũthiĩ gũtwara statement yakwa gwa Equity mahe kĩrũni kĩnene, nyambĩrĩrie gĩkambuni, but why? Tũrambĩrĩria kahora, tũkagũra tũmaci kamacini kanini, nĩgetha kamacini gaka kanini noko gagaciara kĩu kĩnene. Nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ tũtangĩhota. Na nĩ ndĩrenda kũruta mentality ya andũ atĩrĩrĩ, ndirĩ na stock, ndĩrenda kwambĩrĩria nduka nene. Ah, ah. Ũngĩigua mũndũ ugĩte ũguo, mchagua jembe si Si mkulima, mkulima, na mũtu huanza na reke ngĩkwĩre, ndinauga atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩruta biacara. Ona no ũkorwo na vision, ũkorwo ũrahũra nguo, nĩ tondũ nĩ ũrenda gũkambĩrĩria ũndũ ũngĩ, koguo nĩ capital ũretha, no ti gũteng'erania na andũ, kana uge ndĩrahũra nguo nĩgetha nganenehia. Nĩwanyita? Yes. Koguo vision itũ nĩ gũgakorwo twĩna kambuni ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Eastern Central Africa, na tũkorwo tũgĩkinyĩra mabũrũri mothe. Twenda gũgatungata ngothi ciothe cia thũngũ, tondũ Jesu witũ ndagũagũaga. Nĩma. Nĩwe mũnene wa anene, na he is Alpha and Omega. Nĩguo ma. Koguo nĩ twenda gũgakorwo na kambuni nene ĩngĩoba andũ aingĩ mawĩra. Nĩ njiguaga ũru mũno rĩrĩa andũ marahoya wĩra na matirĩ. Na njarĩrie mbeũ njĩthĩ. Mĩarĩrie. Wandĩkwo wĩra, tiga tiga matharaũ, tiga gũteng'erania na mũndũ ũcio. Mũthoni, ndũngĩtuĩka mwene gũkũ Nĩma. for now. Ona ingĩenda, Ĩtiguo, ona ingĩenda. you have to be humble, ũrute wĩra, ũiganĩre na mũcara ũcio, na you give it your best nginya rĩrĩa no wonire atĩrĩrĩ, mũcara ũyũ ndũranjigana. Athiĩ akwĩra ndũraigana na ndegũkũhe rĩ, ithe ti gũthiĩ Nĩ ũgũthiĩ. gũthiĩ No ũgũthiĩ tondũ ũke ndũrĩ na ũngĩ. option ya kũndũ kũngĩ rĩ, ũrathũkia wĩra ũcio nĩkĩ? Si uachie watu wengine? Ukweli. Like now ndĩrarĩ na interviews, niĩ ndĩronire andũ aingĩ, niĩ ndĩronire andũ mena madigiri, andũ mena masters, mũthoni, Magĩetha maroka gũkũhoya wĩra. wĩra nduka-inĩ, wĩra wa sales, wa gũikara nduka-inĩ. Then we wĩcirie you are very special. Wĩtĩe. Andũ arĩa nini, let them learn to respect the work that you're doing, Very na ũmenye important. atĩrĩrĩ, we ndũngĩtuĩka mũndũ ũcio ũcio rũciũ, na ũtige gũtaragĩra mũndũ ũcio ũcio atĩ ena mbeca cigana. Waigua ti kwega, enda kwa enda kwa mama yako. Vile tu utasema. Thiĩ wambie waku mwega mũnene, onawe wonage mbeca ta icio. Nĩma. Ũngĩrwo ndũrĩrĩ, don't let us work for God. Let me tell you, there's a person who watches from above, na nĩ Nĩma. Ngai, and he's the one who promotes. Kwĩhokeka kũu. He's the one who promotes. Mũthoni, ndũgecirie atĩ rĩu tondũ ũgwĩkania gĩcũũ ũguo, tondũ mũgeni ũcio ndũramwenda, tondũ ndũrĩhagwo mbeca Na njega, ma-feelings. you think that that person atĩ ũraheria mũndũ ũcio waku. Tiwe niwe Nĩguo. ũrethũkĩria, Nĩma. because there's a person who promotes, who sits above, na ndahithagwo. Nĩguo. Rĩu rĩ, niĩ nda when I was doing my show, I was no wĩci no wĩci ndarĩhagwo 100,000. Wona ngĩina hau kwĩ Farita. Kwĩ Farita. But now I knew that I report to God every morning, na niwe ũkani promote. Oh, yes. Whether the salary was enough, whether I was feeling bad, niĩ ona show ingĩũka na mũgeni ona tũhĩtanĩtie na tũkahĩtania, niĩ ndingĩonia mũgeni, because Nĩguo. I don't work for people, I work for God. Let young people learn to work for God, because he's the one who promotes. Oh yes. Yes. Thank Na you. wa watĩĩa mũndũ, onawe no ũgatĩo. Nĩma. Right. Amen, asante sana, thengio mũno nĩ ciugo cia bata, na nĩ ngũkũhe ũkĩarĩria mwĩroreri witũ. O rĩngĩ, ndĩna ngathaĩ harĩa Kampala building yahũthĩra message yakwa ya WhatsApp, twĩna namba na nĩ aratwĩrorera. Aroria ũhoro wĩgiĩ wholesale ĩtarĩ nene, maguta matarĩ maingĩ. As much as ũrauga wholesale mũtirĩ matarĩ maingĩ, Tũtirĩ tũrambĩrĩria- angĩenda kwenderia tũtirĩ andũ. Twambĩrĩria wholesale, na tũtirĩ twambĩrĩria kwendia mau ma tũtirĩ na bei ĩngĩ ya kwenderia mũndũ ũcio. But there are people who do this. Ũgakora ta rĩu andũ arĩa me America rĩ, mokaga makagũra kotoni ta 10, tondũ maguta mau tũrendia 2000 rĩ. Maguta, reke ngwĩre, atumia mahũthagĩra mbeca na ngothi yao. Mũno, mũno, Ũkoraga mũno, mũtumia mũno, mũno. oka akanjĩra atĩrĩrĩ, na wangĩci, reke ngwĩre, niĩ ndĩrahũthagĩra ndĩragũraga na haha kĩrĩa Village Market, ndĩragũraga maguta ma 50,000. Very true. Andũ magũrĩte nginya maguta ma 100,000. Koguo mũndũ ũcio wamũnengera maguta ma 2000 mamũteithie rĩ, agakena mũno. Koguo rĩ, ũngĩoya kũrĩ andũ magũraga maguta maitũ 2000, magathiĩ makendia 5000 ona 6000. Very true. Tondũ rĩrĩ, na ũmenye mũndũ ũcio wenderia egũtuĩka a return client. Nĩwaigua? Nĩ Koguo referral. nĩ referral. Koguo rĩ, ta rĩu andũ a America nĩguo mekaga. Makagũra maguta maingĩ, magathiĩ namo, makendagĩria andũ kũu. Tondũ rĩu kũu andũ me very busy. Koguo gũtirĩ mũndũ ũtangĩruta biacara. Nĩ Na ma. nĩ njugire andũ nĩ matige kwetha kĩremithia gĩa kũruta biacara, nĩ oke agũre maguta, athiĩ endie. Thank you mũno. Right. Na maguta Asante. maitũ tũtineanĩte kũndũ kũngĩ. Tũtirĩ twaneana, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wendagia maguta maitũ tiga ithuĩ. Right. Wow, nĩ wega mũno. Koguo nĩ maguta matarĩ faked. Nĩ maguta original. Kanya nĩ gaku tũkĩrĩkĩrĩria, warĩrie mwĩroreri ũcio, mũndũ ũcio kwendete, client waku, a customers aku othe. Rĩu kanya nĩ gaku tũkĩrĩkia, na nĩ twakena mũno gũkorwo nawe. We look forward gũka kwaranĩria nawe mũno makĩria, gũteretanga, na gũtarwo na makĩria mũno. Asante sana. Nĩ ũrĩhe kanya kangĩ nĩ ndĩũka twarĩria mbeũ njĩthĩ na airĩtu. Nĩguo. Ah, reke njarĩrie mwĩroreri ũrĩa ũrerorera thaa ici, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩ wendo, na reke tũtige kũhĩngĩcwo nĩ maũndũ metagwo kanitha, nĩgetha mũndũ egune. Rĩrĩa Bibilia-inĩ andũ mathire makĩũria atĩrĩrĩ, nĩ tũkona ũthamaki wa igũrũ? Jesu amerire ca. Mũthoni ũreciria no ũcio warĩ na audacity ya kũũria kana nĩ tũkona ũthamaki wa igũrũ? Mũrebi no athiĩ orie ũguo? Ithe tayari ndoĩ nĩ agwĩte. Koguo nĩ mũndũ warĩ kanitha, wathiaga kanitha o mũthenya, akahoya, agathiĩ. Koguo nĩkĩo arĩ na audacity ya kũũria kana nĩ tũkona ũthamaki wa igũrũ. Erirwo ca. Akĩũria nĩkĩ? Tondũ wangorire ndĩ mũhũtu, ndwaheire gĩa kũrĩa. Nĩma. Ũkĩngora ndĩ mũrwaru, ndwanjereire thibitarĩ. Ngĩohwo, nduokire. Ndarĩ na na ndiarĩ na nguo, ndwaheire. Moragia Jesu, aca we, we tũtirĩ twaũkora wĩ mũhũtu. Koguo rĩ, kĩrĩa gĩgatũma tũthiĩ igũrũ nĩ niĩ nawe. Nĩma. Nĩ niĩ nawe, ti kanitha, ti kũhoya, ti kũhotha, ti kwĩhima. Nĩkĩo kwĩragwo Biblia-inĩ, the last will be the first. Reke twende andũ, na jirani yaku rĩ, ti ũcio mũraiganĩtie pekee kana Oh, yes. mũikaranagia, nĩ mũndũ ũrĩa wacemania nake barabara-inĩ, mũndũ ũrĩa mũrutithanagia nake wĩra. Nĩma. Reke andũ matige gũkorwo na ngoro njũru. If you can help a person, help them. Na angĩkorwo ndũngĩmũteithia na mbeca kana na nguo na irio rĩ, no ũmũteithie na ngoro njega. Ngoro njega nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndakora mũthoni gũkũ rĩ, ndiramũiguĩra ũiru. Arĩa mũrarutithania wĩra rĩ, mũrutithanagia atĩa? Nĩ mũtĩanaga. Ĩ wathiĩ kanitha rĩ, rĩu kanitha nĩ secondary kuma wendo. Tondũ kũrĩ aingĩ matarĩ maingĩra kanitha na nĩ makakorwo thĩinĩ wa ũthamaki wa Magakorwo igũrũ. marĩ a Ona mbere. kũrĩ herirwo atĩrĩrĩ Bibilia-inĩ, we tauma haha mũgũrũki-inĩ, ona ndikũĩ acio, na nĩ maringaga ciama, tondũ rĩtwa rĩa Ngai nĩ ũkũringa narĩo kĩama. Koguo marĩ ahunjia nene maringaga ciama, makahonania, no nĩ makerwo, uma haha mũgũrũki ũyũ, ndikũĩ, uma maitho-inĩ makwa. Because matiarĩ na wendo thĩinĩ wao, na matiendete andũ, and they are living a hypocritical life. Reke twende andũ. Love everybody. Wish people well. Kenaga hĩndĩ ciothe. Nĩma. Na Ngai nĩ egũtũ Gũtongoria na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Right. Asante sana, thank you muno, Wangeci wa Kariuki. We wish you all the very best Thank you. thĩinĩ wa ũruti waku wa wĩra. Therema ũgũtherema, kĩoneki Amen. kĩu wĩnakĩo kĩngĩrokinyanĩra. Amen. Na nĩ watwĩra wega, Ngai nĩwe ũkinyanagĩria. True. Asante sana gũtuonera kanya. Thank you. Nake Ngai kũrathime. Amen. Thengio. Thaa 4 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 2, na hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tuma na Wangeci wa Kariũki, nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene kambuni ya wendia wa maguta, maguta mega, maguta maragũrwo na njĩra nene, maguta mathaka na marateithĩrĩria ngatha citũ ma Fechi Organics. Tũgacokia ngatho mũno nĩ ũnyitanĩri waku na messages cianyu ciothe nĩ ũndũ wa mathaa. Tuonane rũciũ tũkĩinĩkĩrĩria kiumia. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ. Bye bye, asante. Thank you. Thank you.